Mũcemanio wa kerĩ wa President William Ruto na ndundu ya maminista arĩa maratungataga thirikari-inĩ itĩna rĩa kana ũhũthĩrĩtwo gũthũrima makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie harĩ kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa yagagĩtie Akenya kuma kaunti 23. Good morning, good people. Good morning. How are you? Thirikari ĩgĩetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ng'aragu yambĩrĩirie na gwĩtĩkĩria ũrĩmi na wendia wa mbembe cia GMO ũrĩa hamwe na mĩmera ĩngĩ wekĩrĩirwo mũkana mĩaka 10 mĩhĩtũku. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma kweheria mĩkana ĩno na mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ yetĩkĩririe ũkũria wa mbamba ya BT na ĩkĩambĩrĩria kũheana mbegũ icio. Ndio muweze kupata pamba na mbegu za pamba ambazo zitawapatia mazao zaidi na ambazo ziko resistant na ile magonjwa ambayo inadunisha mazao ya pamba. Thirikari yugĩte nĩ ĩrũmĩrĩire ũtarani wa honge itiganĩte ta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa FAO, Kenya National Biosafety Authority gatagatĩ ka ingĩ. Mangĩ marĩa marĩrĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa maminista nĩ hamwe na bata wa kandi ya NHIF na kĩgeranio kĩa grade ya 6 kĩrĩa gĩgekwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ rungu rwa mũtaratara wa CBC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.